Good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Njoragwa githiji makoro marikia na waziri Noah Gachucha wa kuma kuria county ya Murang'a. Reke riu twingire thini wa memerekia murihire na ndereti no ni ya kurora horo wigie kothi na mawira, kothi na githomo. Ndeto cio wakang'ethe no aremo guciaria citherane itari na mundu uhigireire maundu-ini ma kothi na githomo. Na nikio rucini rwega ndiramukira Alan Njenga kuma thukuru towe muno wetagwo NIBS, no ne agwitwira makiria ndeto ciegie thukuru wa NIBS makoragwo kuria mwena wa Ruiru super highway-ini. Ukihituka oguo ndungerigwo ni cukuru ya NIBS. Arutwo aingi andu aingi muno mahitukiire kuo na makoragwo wira. Ni kundu kwega gwa guthomera. No reke Njenga yaria makiria. Ungikorwo na kiuria kana maoni ni cioke. Namba itu SMS ni 22488. Jetagwo Kamau wa Kang'ethe. Njenga we mwega rucini. Thengio muno bona Kamau. Ni kwega Ndake na gucera guku Inoro ringi. Karibu sana. Thutha wa kahinda karia twirigaine. No nyende kuwa mweke uyu na nigetha ngeithie eroreri aitu rucini rwega. Mari aciari haria mari na arutwo marikitie form 4 mari arutwo NIBS Technical College na mwene maratwirorera aria angi mari kuria micii aria angi mari cukuru ona aciari aitu aria matu supportete miaka 25 riu ona former students aria mararuta mawira, they are graduates of NIBS Technical College na mari okuo kundu gutiganite na ni kuri stakeholders yangi aitu mebata muno na no nyende ona okuma recognize ni arutani high schools ni ma principals ya high schools na to ni matuheago na ivwe platforms nigetha tuthie tukariria arutwo kuria high school no nyende kuwa mweke undi mageithie maritwa ni Alan Njenga kuma NIBS Technical College na niye wira wakwa NIBS Technical College ukoragwo ari mentorship na kwariria mbeu njithi uhoroko ni careers guthie mathukuru guthie makanitha-ini kwaria na aciari na gushare experience yakwa guikarania na arutwo miaka yothe njikaranitie na arutwo kuria NIBS Technical College miaka 20 na koguo ni njiguaga wega riria ngucoka matura-ini gushare na aciari some of the experiences iria tukoretwo nacio na arutwo kuria NIBS Technical College. Good. Miaka 25 ya gukorwo twina thukuru wa NIBS. Ni kuga ni tarutwo igana mahitukire moko-ini manyu, ni tandu igana magraduate kuma o mwaka ni tu graduate Kamau arutwo marora 2,300 na before COVID ni twa graduate arutwo 3,000 na 3,400 oguo roughly hau na kwoguo no njuge twina arutwo aingi makiria there could be about 40 the day we were trying to put together data only ni tuonire tutingiaga arutwo almost 46,000 magereire moko-ini maitu na ndakwirire hindira ndari haha gikeno giakwa ti arutwo aingi aria magereire kou no ni value addition ya arutwo aria magereire moko-ini maitu tondu no tuthomithie no arutwo aya mathie na kuria njari gutiri mundu ungikenera gukorwo agereire NIBS. Gwiciragia ngona ungirora ni ukuona ati ungithie mawira-ini maingi niguo ungithie makambuni-ini maingi ndukwaga mundu wa NIBS niguo andu 50 in fact tari ungirora ona thukuru uria twinaguo hau Alizi Wanyuike Preparatory School ndina aciari aingi mena ciana kuo na mari arutwo akwa mari arutwo akwa NIBS na riu mari na ciana ciao marathomithia Alizi Wanyuike Preparatory School. Ni uhoro mwega ucio. Riu Njenga karibu sana. Thank you. Njetikiria nyajie na ukuria kiuria kia hihi muthukuru wa NIBS ni njira tairiku muhuthiraga uhoro wigie kurunga ciana ringi hindira ciahetia kana gutigirira ati na mujetikirire ndemete ciana na utika makienda gwitwa arutwo no mundu aturaga mwana wa muciari wake niguo hindi ringi mwana ekuregenyuka kana hindi ria murenda murutwo cio koima kou kama ameiva kisawa sawa niguo ni njira ta iriku njega cia kuhuthira. Thengio muno bona Kamau ni njui aciari ona aria maratwirorera turadio na generation iria tureta Generation Z Generation Z na generation ni generation ina maundu maingi muno mega mao
no mari challenges maragerera na ithuĩ tũrĩ aciari ona tũrĩ arutani nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũmahe support nene mũno. Njuge mahinda marĩa tũkoragwo na arutwo rĩ nĩ kũrĩ challenges iria ta cukuru tũgeragĩra na nĩ kũrĩ values iria cia thukuru. NIBS Technical College as a brand nĩ ĩrĩ values ciayo. And one of the values ni instill a sense of responsibility kuri andu anini. Na wanake anairitu rimwe riria instill that sense of responsibility, of course accept with a bit of resistance. Kwa muhiano ni kuri discipline, ni kuri kindu ta dressing. Na ithuĩ arutwo aitũ moka ri tari arutwo aria maguka June ri uria twikaga ni ku make sure ni twamatwara through rules and regulations na ni guidelines, not necessarily rules and regulations, ni guidelines to ni twambiriria guikarania ri tukwenda tuikaranagia atia nigetha tutikahitanagie o to ri ona muciari ni ari mawatho maria marigiceirie gwake. Wako ni nguo iria ciagĩrĩirwo ni gwĩkĩrwo ni ladies tukama guide, ako ni nguo iria ciagĩrĩirwo ni gwĩkĩrwo ni arume tukama guide. Guoko horo wa class attendance curriculums iria turatumira ri iria iheanitwo ni thirikari ri ni ire guidelines iria iheanite. Murutwo akerwo atiriri nigetha ugeka assessment yaku ri no nginya ukorwo atendete lessons ciaku 85% kana hihi ni kuri curriculum imwe ciaragio horo wa 90%. Riu ithuĩ twĩ cukuru ri ni ithuĩ twagĩrĩirwo ni kuririkania murutwo uyu atiriri kurutia kirathi kia rucini nginya kirathi kia hwaini ri ni wagĩrĩirwo ni ku attend. Challenge ukaga riri muciari ni okirire tene muno athie wira kuria arutaga wira kuria acaragio poco wake wa o muthenya, amwe me wabici aria ange me mawira maritu muno Gikomba Githurai, ungi ni athire miako, muthuri ungi ni okirire nduthi yake athie gutwarithia nduthi yake otuko to niguo ari ona customers tene. No nake mwanake na muiritu uyu watigwo ri akamenya mami ni athire na koguo nie ngwenda guthie thukuru riria ngwenda. Itumi imwe njiguaga ni atiriri kuma na traffic. Ngakiuria atiriri traffic yangekorwo ndiroima mwikire traffic ndinarutio muthi na koguo ingioya reason iyo kuri murutwo ri ndire na haki kuri muciari, ndirahe muciari uria urehete mwana ucio haki. Tondu muciari uria urehete murutwo wake NIBS ri ararehe murutwo NIBS oya atiriri NIBS is a responsible school. NIBS ni aciari mararani thukuru yo, aciari moiruo rwa guthukuma mwanake o na muiritu ri no mage gukorwo moiruo rwa guthukuma. Undu uria muru bwana kama ni atiriri ni turaikara society ra a permissive society. Society irona mundu agika uru no ndigukwira ni uru ureka. Ithuĩ ta thukuru ri na moso as a private institution ri hi no tuone gacira kauta gekega gakwagaga kuria rutwo uria mareka hi nigetha NIBS ituike popular muno na arutwo anini na andu na ciana ici nini. No riri as a school are we going to be living our values? Ati nitukwenda murutwo uria wagera moko-ini maitu agatuika responsible. Ithuĩ tuete path iyo ni path very delicate. Ati nitukwira murutwo haha nduneka wega, nguo iyo ti njega, mathaa maya wacererwo, aca umuthi no nginya tukwire atiriri ndugwate ndikirathi kiu giaku kia rucini nigetha rucio ugoka tene. Kana nitukwira muciari tondu na ate ndikirathi kiu kia rucini riria wagiriirwo nigetha onake akuririkanie maundu ma matikoretwo mari mahuthu. They have ratted us into problems. No, we are willing to live with the problems because we know rucio muciari ucio ni agakena. Riu tondu mwana uyu murutwo ndangihurwo ri ndahurikaga ri niguo na ni acererwo riu ni kwirwo ndekuingira kirathi kana ni kuri forms cia kugeria kuonia murutwo ucio behavior ti njega. Wa mbere ri ni requestaga murutwo ucio atiriri uririkane tondu ni waga kwatendi kirathi giaku on time ri ni kuri point iria tumaritaga nacio ni turitaga arutwo aitu waga kwatendi kirathi atendi kirathi ucereirwo ri waga kurikia wira waku ri nawe ranking yaku riria tugathie gucaria attachments ri ni ukudinayo waga gukinya points iria ciagiriire ene attachment iroka ya Nairobi ri ndukuheo first priority. Number 2 ungekorwo consistently ni wagite gukorwo kiatendi irathi ciaku uria ciagiriire ri ni tugukinyira muciari na tumwire atiriri njenge na thina
kama we na thina haha na wewe muciari onawe ni wagirirwo rore. Haya turirikanie Arani Njenga NIBS ikoragwo ko tutikacimwe ati andu ne maramenya NIBS ha na ugitwiraga kuria mukoragwo ri ni tukwenda ru tumenye kothi iria mwena cio na muroya nare. Thengio muno Bwana Kamau, niguo tuli na intake ya June irathie na mbere na riria ndari haha ni ndaririo horo ucio na no tukoretwo tukirana adverts citu imenyithia cia intake yo ya June. Tukoyana June, arutwo makaingira June 24th. No ndiroga atirire handu hamuciari eterere June 24 ri nikio tukoragwo tugika imenyithia ici in advance nigetha hihi ri murutwo agakorwo akimenya atirire yes ni njagirirwo guka NIBS tene kurehe muciari wakwa kure guka na muciari wakwa na nigetha tucire kariere ya gwenda. Njuge atiriri namba itu ya thimu ni undu wa andu aria maratwirorera tha ici ri ni 011 030 100. That is 111 030 100. 011 030 100. Na be watu hulira ni ugutukinyira. Njuge atiri Bwana Kamau, careers iria cie NIBS ni nyingi muno. Ni turi na kothi cia business, ni turi na kothi cia engineering, ni turi na kothi cia hospitality, ni kothi cia mikawa, ni turi na kothi ya journalism and media studies, ni turi na kothi cia cosmetology and hair dressing, ni turi na kothi cia computer, ni turi na kothi cia fashion and interior design. No nyende kuga atiriri NIBS Technical College as a brand miakeo 25 ri na mbica icio imwe ni ciagerera hari ari kiria NIBS itumite ikohote gukorwe survivete miakeo yothe ni riri ni uhoro wa wirutiri witu wa mbere guthomithia githomo kigaciru wa keri kurumbuya murutwo ucio muciari atureheire no tonri githomo kia marwa no makirio horo wa mitugo character na nikio slogan ya NIBS ni riri developing character, skills and competence. Could develop that part of character, it has costed us to be to gukorwo na counselors atatu mwanake omwe and 2 ladies. Why 3 counselors? And these are qualified counselors, mena licenses ya ku practice. Tondu riri generation ire turandio nayo ri ina challenges mokete nacio na rimwe wi mwarimu ugithie guthomithia murutwo already weighed down na maundu maingi muno ma muturire ri githomo kiu ni kiremaga guthomeka tukona atiriri tondu muciari ni arihite school fees yake ri ni kihoto as NIBS tutuike more dedicated kumenya atiriri murutwo uyu onange karikia guthoma ri agathie kuruta wira no ni akendu arute wira ari na foundation njega ya riri ya character na njuga atiriri muthungu oigire atiriri ati muiretu ri uthaka wa muiretu no umutware Paris agatuike mutumia wa kingi no character mitugo ni wega atuma atuike queen na ature Paris queen mundu murutwo ni apryaga kana graduates ni apryaga kabuni teno ya Royal Media agoka akoiga ni ndirenda wira na tondu wa qualifications ici akeri certificate ira tumuhete kuria NIBS yarikia guthoma ri ni kumupenera do ya guka interview no aheo wira ucio it is character ni wega atuma imuige guku ati mutikorania na muruti wa na mukwandiki uhoro wa mathaa na nikio turarumbuia kuputa sense of responsibility uhoro wa mathaa mutikorania uhoro wa integrity tondu mundu ni muthomithie githomo holistically noguo iyo niyo iguo niguo ithuĩ tukoragwo twi NIBS Technical College tuli so much devoted gutigirira ati murutwo ni akura holistically na muroyanira area ya Thika Road ni campuses icito ithatu ri kuria Thika Road campus twi haria Ruiru Kibo Woima Spamo umete na Ruiru Woima Spamo the next tall building there na ina signage nene that is NIBS Technical College on your left umete mwena wa Thika uguka wigirwo stage ya Kibo na waigirwo Kibo opposite ono ngioria mundu hau NIBS Technical College yeha is a landmark in that area guku Nairobi twi gorova ya gatatu nyumba itago nyumba twi ha Moi Avenue gorova ya gatatu na kuo kuria Nairobi na kuo kuria Ogata Rongai twi hare stage ya Masai Road. Good tatwira tirire Njenga intake ri yes intake ni kugatia na mundu afati gukahana atia
kana atari atia hindi ya intake kuria NIBS. Thengio muno. Uhoro wa intake ni kuga atiriri muciari ni akoretwo na desire mwana wake agathome college. Neguo. As NIBS Technical College ri ni tukoragwo na chances ita icio inya iria muciari angirehe mwanake kana muiritu wake na nigetha agie na chance ya gutuika admitted cukuru. Na kwoguo ri nitukoragwo na intake ikoragwo kuo January, nitukoragwo na intake March, nitukoragwo na intake June na September. Kau ni kanya ga kwiyandikithia nigetha utuike murutwo NIBS Technical College. Na maundu maria turoraga ni riri, rimwe ni njiguaga na riria thiete muno high schools ya ciari makiuria atiriri, Jenga arutwo makiuria atiriri, nie ndiekire home science no ni nyendaga gwika hospitality, ni nyendaga gwika catering and accommodation, nie ndiekire geography no ni nyendaga guthoma tourism, nie ndiekire physics no ni nyendaga guthoma electrical and electronics engineering kana kothi ingi yothe ya engineering. Jere arutwo aria maratwirorera atiriri, uhoro wa subjects icio cia ukorwo wekire ki high school ri ikoragwo tu irio added advantage, no it is not a must ati ugithoma hospitality no nginya ukorwo wekire home science. Kwoguo kiria twikaga no nginya murutwo oke kana muno ni nyendaga muno na ngamaringiriria muno moke na aciari yao na oke na resort slip yake ya form 4. Why resort slip ya form 4? Resort slip ya form 4 niwe tuheaga background ya academic ability yaku. Na ithue as NIBS Technical College ri tutithikagiriria tu uria murutwo arakwira, tondu arutwo aingi ni mokaga makoiga atiri nie ngwenda guthoma journalism na hihi ni tondu nioi bene shambiki wa Kamau, niendete guthikiriria Ngogoyo Kiumia, niendete gukwirorera Inoro na ukamo inspire gutuika journalist. No akariganirwo atiriri, beyond inspiration ya Kamau ri, beyond inspiration ya Jenga ari mwarimu ri, ni kuri maundu mangi twagirirwo ni kurora. Na nijiraga muciari uhoro wa guthura karia ukirite uhoro wa guthura githaka, uria muciari oimagaraga akoiga nie ndathie gucaria githaka, ndathie gucaria ng'ombe, na ni nyonaga aciari mekirire muno ati no nginya ucario na broker iria yendagia ng'ombe nigetha ekuonie ng'ombe iria njega no twirie. No ngona aciari riri makihuthia uhoro wa guthura kothi, na kothi ino thogora wayo igukorwo kana value yayo ni nene gukira ng'ombe, ni nene gukira githaka. Niguo no atiriri Jenga no ukore muciari ndoi niguo taru no githomo ni gicenjetie muno niguo na maundu mathe ni macenjetio na economy na mawira na ki niguo no ukore ndikwenda gutwira muciari tondu muciari ndoi mwana wake agithoma ki ona mwana ni ukora mwana oto yendaga ki niguo riu haha thukuru ta NIBS ri iukagira ha guteithia muciari kumenya niki kiega Kamau wake agithoma niki Jenga wake agithoma, ona Kamau amenya niki agithoma, ona Jenga amenya niki agithoma, tani tutwe mundu ndoi. Thengio muno. Uria twikaga murutwo okari na nikio twendaga moke na muciari ri, tuoya karatathi kau gake ri tukona Jenga anyitire grade ya B, Jenga anyitire grade ya C, na twarutia haria grade ni ria murutwo kiria anyitire ri tukamenya academic ability ri murutwo mathabu, murutwo yakone sciences ciothe ithatu, chemistry, physics and biology, tukarora akone humanities ni mari na CRE ni mari na history, tukarora technical subjects, twarora academic ability yake ri tukamenya academically ri murutwo uyu ni talented this way. Kuma hau ri na nyambe njugi uhoro wa academic ability ri, academic ability ndiroraga o summative tu. Summative ni kigeranio gya KCSE irorago na formative iria ingiekite form 1, form 2, form 3. Iyo ni tuteithagiriria kumenya atiriri academically ri murutwo uyu hana atia, na ngukuhe ngerekano imwe tu bwana kama uni tondu wa matha. Murutwo no eke wega muno mathabu, for example kigeranio kya form 4 no ndaneka mathabu wega tondu murutwo uyu academically ni fit mathabu ini, no mwarimu wao ni amathomithirie na hihi by shiarak akigaidi arutwo ake wega muno uhoro wa exam na kwoguo murutwo agoka kanyita C+, no nioi wega ability yake ya mathabu ti hawiri no kigeranio ni kia muvivire. Murutwo angi ukoe kothi for example cia engineering iria irabidi guthoma mathabu ri no nginya arigia na thina na no nginya arigia na challenges. Kwoguo academic ability ni kindu kia mbere. Muciari ni tucokaga tukarora kindu gitagwo personality, tondu ni kuri arutwo amwakiri muno, ni kuri arutwo angi aria muno, ni kuri arutwo angi hihi
angĩ nĩ comical by nature, angĩ nĩ marĩ vagavaga muno. Mũndũ ũyũ ũhoro wake rĩ, Njenga hana atĩa, personality yakwa rĩ ihana atĩa, na wa mũico nĩ tũroraga interest na kĩndũ gĩtagwo passion. Nĩkĩ gĩkĩ kĩndrivaga mwana ũyũ, na hihi onawe wĩ mũciari rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩobserve atĩ anytime mwanake kana mũirĩtu wakwa ikarathiri kwetu maũndũ tũrĩa wonaga agĩka no kona no tũshape career yake. Maũndũ maya me matatũ twamaringithania na nĩyo ĩtagwo psychometric analysis test. Tukaringithania rĩ nĩ tũkũhota kwĩra mũrutwo ũyũ atĩrĩrĩ option ciaku rĩ nĩ gĩkĩ na gĩkĩ. Choose rĩu gatagatĩ ga icio ithatũ tondũ you are qualified for that. Rĩu rĩ mũciari wĩ kũraihu rĩ Moro, Eldoreti, Kitale, kũrĩa Nyahururu, Kwale, Mombasa, Loitogito na nerenda kũrehe mwana Nibs. Vithi hana atĩa na mwana ũyũ rĩ ngũrehe mwana Njenga Nibs acokia gethe gwa gũikarana hau angahetagwo hau nĩguo. Thengio mũno bwana Kamau. Nyambe njuga wa mbere Nibs Technical College nĩ tũrĩ accommodation facility ya anake na irĩtu, handũ hega ha gũkomwo, handũ harĩ na maĩ mahiũ, handũ hena itanda njega spacious, kũndũ kũrĩ na security, kũndũ gũtheru, within school marĩ na wifi, marĩ na sporting facilities ta icio ikuonanagio harĩa, atĩ mũrutwo ndagũtuĩka idle, na cukuru witũ nĩ mũirigĩre wega, na kwoguo security I would say is guaranteed. Yoke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa marĩhi rĩ, marĩhi maitũ nĩ marĩhi mararirikana atĩ mũciari ũrĩa wĩ kũrĩa mũciĩ rĩ nĩ mũciari ũngĩkorwo akĩgerera mathĩna maingĩ mũno, na tondũ aim itũ ti accommodation, aim itũ nĩ kũhe mũrutwo ha gũikara nĩgetha ahote gũthoma. Aim ĩrĩa nene nĩ akinyanĩrie kĩroto gĩake gũthoma, na kwoguo rĩ nĩ tũmĩkĩte sure kũndũ kũu menu nĩ tũrorete wega mũno. Mũrutwo ũcio arĩ na irio ciake cia rũcinĩ, breakfast, lunch na supper, na nĩ ciringi 9,000 mweri. Ciringi 9,000 mweri na semester ĩmwe nĩ 27,000. 9,000 mweri nĩ kuga atĩrĩrĩ mũrutwo ũcio ararĩha ciringi 300 mũthenya. 300 ona angĩoya nyũmba Kimbo rĩ nĩ ekũhũthĩra mbeca nyingĩ makĩria ya icio. Na mũciari no njĩre mũciari atĩrĩrĩ kũrehe mwana Nibs Technical College akome kuo rĩ advantage yake nĩ rĩrĩ mũrutwo ũcio angĩkorwo arĩ na medical challenge cukuru nĩ ĩtĩkaga care magĩgakũhũrĩra thimũ, no ũkũhota gũtrack no menye atĩrĩrĩ mwanake wakwa rĩ eha na ingĩmwenda rĩ nĩ njũĩ nĩ ngũcoka harĩa njũrie Njenga atĩrĩrĩ mũrutwo ũyũ rĩ arĩkũ. Na kwoguo niĩ mũciari no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa mũrutwo gũikara within a campus, accommodation ĩrĩa within campus nĩ gũkũhe peace of mind we ũgĩcaria ukamenyaga ndĩracaria no ũrĩa ndĩracarĩria harĩa rĩ is a safe place. Ũguo kaĩ mũkona nurse kũu? Nĩ kũrĩ nurse na nĩ kũrĩ matrons. Nĩ kũrĩ matrons na boys nĩ marĩ na captain. Matikaraga arutwo acio matikaraga oike. Twĩ matrons erĩ mararaga na girls na nĩ kũrĩ patron uraraga just next to where the boys are. Why? Tondũ tuko no kũgĩaga maũndũ maingĩ. Ningĩ ririkana ĩno nĩ generation nini nĩ mekwenda a lot of guidance, na rĩmwe rĩrĩa wona haha hatinathiĩ wega rĩ ũgakĩra mũrutwo haha rĩ nĩ ũkũgarũrĩra na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Good. No nĩ gũkĩrĩ mathomaga makainũka, nĩ kũrĩ arutwo mathomaga makainũka tondũ campus citũ rĩ ĩrĩa ĩ gũkũ Nairobi Agro House twĩ kũu nĩ na city kũrĩa Ruiru is a wrong super highway. Waigwo harĩa kũigwo is just less than 5 meters to school. Ũyũ thomaga akĩinũkaga rĩ angĩhote cukuru rĩ angĩhote cukuru kũrĩ na canteens cie cukuru iria nĩ ekũgũra tũirio twa raithi Kimbo, no kũrĩ restaurants ingĩ nĩ monaga irio cia ciringi 100, irio cia ciringi 200 kũringana na mũhuko waku. Na cukuru nao of course nĩ tũ provide gakone environment ĩrĩ kwĩna maĩ matheru, kwoguo mũrutwo hihi ũrĩa ũgũkĩigua ni ekwenda kuvumilia hanini na no kuri to indo twa ciringi 10 keki cia ciringi 10 madathi ma ciringi 10 arutwo thikũ ici nĩ marakinya mwiretwo smocha icio no megũgĩciona nĩ cabaci ikohwo na kachumbari na smoke ũguo ndekũhũta itatwĩre atĩrĩrĩ nĩ wekaga nĩ gũtarĩria ũguo Njenga kĩrĩa gĩkĩ ngori atĩa nĩkĩ gĩthiũrũrũkĩirie cukuru ya Nibs surrounding environment yanyu
ihana atia ni tondu wa ciana ici turarehe he maundu meri gwenda gukwira Bwana Kamau. As NIBS Technical College ri environment area twe 100% sure that we can control ni environment area within our boundaries. Vigo icio inya iria irigiricie campus itu kou no twacue muciari that top notch discipline, top notch and everything that goes on there. No jari thirikari nigeretie muno na no jokerie sub county ya Juja ngatho na Bolivia aria mari hau akuria aria mari hau haitu tondu ni mageretie muno ku make sure that environment is conducive. No riri gutiagaga andu eri kana atatu tondu ni mona andu anini ni maingiha muno ri makaga gwiciria no mahure tu biashara turia tungi matongia na umathukie ciana na ni toi tondu ni kuri Ngai matuini ni atuagira andu acio na kihoto. Ndikuga andu acio no mage within our locality. No ithuĩ ta cukuru ri oria ngugite haria bereri as NIBS Technical College kiria tugeretie muno ni every time kana ni mwalimu kana ni counselors aitu atatu dario horo wao. Every time when you get to class kuririkania arutwo ndukanariganirwo kiria gia kurehire NIBS no menyagia ati within this locality ni gukora njohi ni gukora bangi. No, it is the values kiria ithuĩ tugeragia gu strengthen muno ni values cia murutwo nigetha riri murutwo ahote kuga no amenye kiria agirire thukuru. Correct. Umenye nikio wagirire thukuru niguo. Haya watura namba ya thimu ni 0311 yes 030 100 tamicokera ringi 0311 030 100. Good. Riu jaga ndirenda undu wothe itari ndirakuria niguo no renda gutigira ni wera mwiroreri uyu witu niguo nginya uria wiruraya uria wija wanja muhuri yes. Tamwere riu wina ndeka cia kuigire cia kwiganga hari undu umwe ingienda Bwana Kamau no undu ucio ni ukoretwo nie ukihia ngoro-ini yakwa uhoro ukonie mwana wa kahii na no nyende kuria muciari atiri muthenya wa kiumia ni ndathire kanitha na ciana ikihoerwo ri ngiona uria wa mahoyagira oiga ni ekwenda presentations kuma kuri ciana inya na akiuga ekwenda tumwana twiri na ekwenda airetu eri. No, unfortunately ciana iria inya cia mikire presentation ni ciana cia tuiretu aria maraje ndorera haha ni moi u ni thina tukoretwo naguo across ti kanitha omwe ti cukuru ti ku no ni gwenda we muciari we uri atiriri turarera anake mahana atia hihi ni turaigwa ruo ru ngoro-ini citu ati tutihotete ku build confidence enough kuri mwana wa kahii ati ni ekuhota kwiaria ni ekugia na hinya wa kurugama mbere ya andu na arie ekei tu eno ari challenge very serious, a serious challenge. Kiria gitumite Bwana Kamau umuthio ciana ke mwanake ni akinyirie miaka 40 na ni aregeire kwa nyina arugagirwo ni mamu wao marugagirwo mari athuri ari akoro ithie hau magaikara hau mahingicithanitie na mwana of course ni egukira iha gukira ithe maguru mahingicithanitie nyumba na tukona no wega ekei ndimwire andu aitu na ruriri rwitu haria twerekeire na kia aitu twaga ku make it deliberate ati ni tuku empower mwana wa mwanake. Ithuĩ as NIBS Technical College ri tukwenda kuhana handing bag iria yakorire githaka gikihia no ikiugo na gikihiaga mwaki wi munene o uri nie ni ngugira mai rui na mukanye ngoka ngaitiriria kanini ithuĩ ni tuete ikinya riu ni turi kindu gitagwo men conference kugeria gucokia mwihoko kugeria gucokia confidence ya mwana uyu wa kahii na nie no nyende onawe muciari we na mwana wa mwanake na inyua tungatiri makanitha-ini make it deliberate. Tiga ugo muthi it is a presentation for boys alone. Make it in 3 weeks in a Sunday, 3 Sundays in a month. Atini anake atheri tungihota gukairirio ni tukucokia mwana wa mwanake. Bwana Kamau iuri atiriri gikuyu riri akioigaga tene ati gutire wika hi utakarigwo mutweri kai uhoro wa thiomici cia thireku na andu tene muciari ona mwana muciari angiagire kugia mwana wa kahii no onaga tene atumia magicokio no muthi o mwana wa kahii ni eherire position yake na no turona ari okay we are finding it okay ekei tutige kuona uhoro uyu ari wa uri mwega na mathukuru makanitha kuria kungi guothe we empower the boy child nigetha bururi uyu witu uhote kurugama. Asante wa muco gituririkanagia haria muri na nambari na riria muroya nari mugaga atia kuria NIBS mugaga ni
Character. Developing character, skills, and competence. Na ngwire bwana Kamau, not only saying, this is our brand. Brand Nibs, associated na maundu macio matatu. Character. Skills. Na kumagia founder, the late Lizzy Wanyoike. Uria wothe ona riria anaikara haha analia is issues to do with character. How tutire twaima na tutikoima. Skills. Na nikio to invested heavily on facilities. Todo skills ne kindu gitagwo psychomotor. Ndungibundithia mundu kindu umubundithie journalism na nduri microphone, nduri studio, umubundithie rugi, nduri kitchens na maundu maria monge mothe ma moko na uhoro wa competence kuhe confidence mundu ucio ati agithie kuruta wira ri ndararuta tu wira tondu ari na skills no above skills ari na confidence ya gwika uria thomeire. 0111 030 100 nio namba ya Nibs na no macerere no uke kuria Thika Road campus tuli haria Kibo Ruiru Kibo waima spamo as you go to Thika on your left. Goku Nairobi tu nyumba itagwo Agro House goroba ya gatatu ni haria hakuhe na railways uikurukite na Moi Avenue kuria Ongataru Gai twi haria Masai Road stage ya Masai Road about 100 meters on your left ni ukuona Nibs Technical College. Bwana kama ujugi atiriri intake ya June ni rathie na mbere na muciari tiga gweterera until June ukariu tucire tondu ru ni rugendo tukwambiriria hamwe neguo ngirikia ni ngwenda kuga atiriri aciari uhoro woreri ti muhuthu na ndigukwira ati ona kuria Nibs ni tuonete wi muhuthu no tungenyitanira wi muciari urute party yaku ri ithwe twi Nibs Technical College turute party itu ri murutwo nake arute party yake ri ni tugagucokeria mwanake ni tugagucokeria muiretu ungihota kwihanda na gwitiria challenges iria ire bururi witu wa Kenya. Asante thengio muno wacoka magaithia muno thengio muno bwana Kamau meroragira inoro mere ni magaithio ni Kamau meroragira muno na makui muno thengio muno asanteni sana ari othe moya mwekio gutwirorera rucini thengio muno ona mweshimi wa Peter Jao Kumarari hajira ngugeithie na nguciane kurehe ciana cigano na thengio thengio muno bwana Kamau nega kujenga reke tukinyie hau ne gucoka hoini tondu wa mohoro mainoro tha imwe na inoro tha ithatu handu ni hajora gwa githiji uria itoire kana thire Muranga kana rio guku jetagwo Kamau akang'ethe na kuo guku ni tugaga itaguku kumagwo Sai kila